Good, thank you muno ogithina mbere na kwirorera Inoro TV. Tuna Njoroge wa githijine twarikia kumuramura magatheti mange Ngai atukinyiria ni muthenya wa rucio. Na rujetikiria twigire thini wa ndereti ya uteti na andu ethi. Na thini wa studio ndathie nginya itura retagwo Rarikirenga. Kundu guku gwatongoragio ni mundu gwitwo Joseph Karisho. Niwe twina thini wa studio. Nyambende muria kiuria kiria Simon Kifioragia wathire ku. Joseph Karisho gaithe karucine na karibu sana. Wathire ku. Woreire ku. Bwana Kangethe. Oikwega. Wa mbere ndakena ni tondu akujita muthenya wa muthi. Naguo. Na ngwiciritana giane ngwenda gucokeria ngatho nyina wa Ciro. To niwe wagithondeka ngihota gukinya hau ndagikinya. Naguo. Na ndu wa kumakania ni ati ndirari hakuhi nyume ira nigetha njuke guku Inoro. To barabara cia rari gutituraga bara. Aya. Ngari ndiratigite handu hetagwo beturu-ini ya haria ya Toto haria Kimende. Tondu location ni ta inya ni hingiku. Twina gurwitagwo escarpment, Kafunge, Matathia, Korio, Kijabi. Kuo ndu matirahota kumira. Na njokerie Akamaku ngatho, Anyundo, Mugai, njokerie ngatho Cifu, Mase na andu aria giothe. Na Mheshimiwa Waiganjo. Niguo. Tondu wa gutuma mamurikira na toci. Ona ngui cio na njikirite ni gucenjia ndacenjia. Wacenjeria guku. Ndacenjeria guku. Umira na gambut. Umira na gambut. Na kabuti. Rari ne gwathukira Mheshimiwa. Ti ndu wa mbura. Ti mbura. Barabara gutituraga. Na tumwiraga na ndanoka ha maita maingi ngakwira. Percentage ya coverage ya barabara cia rami rari it is less than 7%. If compared na kundu ta Gikuyu kuria turari uhoro wa 70%. Tugakinyanira kuna andu acio ndoitu. Andu itu mena gikayo kinene muno na nyuma hakuhio na ndire no ni ndakena ni tondu gwikinya. Ngai ni munene ni wakinya Karisho. Thengio. Karibu sana. Karibu. Utoire ku? Ni ndiri okuo. Kuma twathurana. Kuma twathurana ndikuo wega. Ngai no anjikite wega. Naguo. Ni tondu ucio ukoragwo wi wira. O ta wira to ri ungi to ri oyo rokire muthenya wa muthi. Na Wanjiku ni agikoragwo na hinya. Wa kwandika na gwika atia. Na gufuta. Na gufuta. Na ni akihete miaka 5 ndi mutungatire. Na ngimutungatira na njira ya wendo munene muno. Actually ni ni mundu uria wari available muno kwi Wanjiku wakwa. Na ni ndamuyagira thimu ndari available moidi-ini maria mari kuo. No njuge haria hagirire ni ndathuritwo ndi MCA. Wari MCA wa Rarikirenga. Wa Rarikirenga. No ngikimera to nao makiri na ciana nyingi ri. Cithomete ri na magenda gucitua tongoria ri. Ngigitiga gite kia MCA. Ngirugama gite kia mubunge. Rari. Na ngwiciria no kihonge ndahitirie. No niyo na mundu akihitia kiongo ndagwa thiri. Atiecorire ka mundu. Acha. No gukira ndokirire. Ngikihura. Ngithie na mbere na thabari. Thengio muno. Etagwo kaburikio kanini gucoka ni uri wacoka. Do you have any regrets? Ndina regret yorona imwe. Tondu undu ucio koragwo umanite na thiini wa mundu. Na ungi understand tariu ngikwira mundu athurwo. Uguo ndakwira Wanjiku na hinya wa kwandika na gufuta. Kindu kimwe taithu ateti turiganagirwo. Ona ni kwirigithia turigithagia. Na ni no ndoi. To ndarugamina ni ndi mwanake. Na ndarugamanite na athuri ana. Na ndu ni maugaga wega makanjira na makauga athuri airetu aya nini miji manjitaga ndi miji ona ni noguo manjitaga. No makauga atiriri Karisho ni mwega muno. No hinda riake tiririku. Tiriri. Na ni ngetua ndireka atia? Ndiraigua. No ni manjiraga guthura Karisho rita riri. No hinda riu ringi kayo menya niwe tugeka atia? Tugathura. No ru ateti kaingi ni ukoraga ringi tugiana regret ni gukorwo maundu maingi ni makorwo magithie na mbere tuketu tutirenda kuigua. Na muteti mugi ni uroikagia maitho ki na kabere na agathikiriria andu ake. Good. Taru kwine memekuo tha ici mutia mara magatheti mari horo wa finance bill teria ikuo. Ona ni tugukorwo tugioka hario finance bill akatuonio gatheti na The Standard Jugi atiriri andu ni maramera turari kuo finance bill regi yari kwena kama uno wanyo ni ndathire ku present kurugamirira andu arari ngithie finance bill ewegi. Tugitwara mateta ma andu aitu. Riu ningi twine ngira thondekwo na tukera
aheshimiwa arĩa tũthurĩte ambunge mũtikae kũhetũkia finance bill tondũ gũtũhinyĩria reka atia ĩkũhinyĩrĩria andũ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ no atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona ngathĩti ya The Standard ino horo ũcio nĩ tũkũreherwo Bwana Karicho mũmbunge aga kũhetũkia thirikari ya Gembia ĩtiguo ahetũkia rĩ amenwo nĩ raia gwake kwega nĩkũ korwo niwe thaici MP wa Rari ũngĩka atĩa nyandĩkĩtwo no kĩo nĩkĩo kĩũria kĩa mbere mwananchi ũrĩa waguthurire mwananchi ũrĩa wathurire na tondũ tũraria ũhoro wa budget rĩ gũtinde tarũ kũrathondeka kwĩna budget rĩ targeted budget ĩrĩa ĩkũ ya thaici nĩ 4.2 trillion ndĩtiguo nĩ kwenda marenda kuoya makĩria na ndũngĩrũma kanua gaku gatingĩhota kũrũma kĩndũ kĩrĩa gatangĩhota gwĩka atĩa kũmeria na ĩkorwo hetwo wĩra nĩ mũingĩ rĩ na wanji kwaga kwĩra atĩrĩrĩ hanathio rũgame tukionete marugamite tagathoru wa Mucomba atwarĩtwo kũ akĩrũgamĩte na akarũgama na andũ ake kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ aku akĩrĩo makwandĩkĩte na magakwĩra atĩrĩrĩ handũ hana tiga gũthiĩ kũhetũkia to gũkorwo gathoni wa Mucomba mwecimu yarĩtwo nĩ andũ a Gĩthũngũri aya angĩ matirĩtwo nĩ andũ akwao ta rĩu agwitwo tũratũmwĩra gũtukũ na mũthenya to rĩu niĩ ndĩ mũikia wa kura na ndĩ Wanjikũ wa Rari rĩu niĩ ndirĩ mũheshimiwa tũmũcaragia na tũtimona tũgeria kũmwĩra na ndũgathiĩ kũhetũkia finance bill to nĩ gũka gũtũhinyĩrĩria ithuĩ tũrĩ arĩmi a Rari arĩmaga mboga twĩna macani twĩna waru twĩna kĩ ndawa ciongereirwo niĩ ndĩ mũrĩmi ũrona handĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ na mboga na ithuĩ tũhinyĩrĩirio nĩ indo icio cia ũrĩmi andũ aitũ nginya nĩ kũremwo tũremwo tũgwĩka atĩa cost of ya gũproduce kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ona ndũngĩhota kwĩra nĩ kuga atĩa cost ya mboga ĩmwe nĩ ũritũ ũtarahota kuonekana ũrĩa ũhana nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ thiĩ mũtũthikĩrĩrie mwathi kũu bunge mwĩna hinya wa gũcenjia maũndũ marĩa mothe mangĩhota kũhinyĩrĩria mũingĩ wa Wanjikũ wa kawaida na macoka cokeri nĩ kuona ta mekũmũigua ngĩcũthĩrĩria rĩ no niĩ ndikwenda gwĩtana marĩtwa marĩa metagwo to na ndĩ mũtongoria to he marĩtwa andũ marakĩgeria gwĩta ateti niĩ ndikũmeta macigo icio no nguga atĩrĩrĩ thikĩrĩriai mwĩke atĩa mũthikĩrĩrie aheshimwa aingĩ acio ũrona ona moka kambi Bwana Kamau gũtirĩ mũndũ maragĩria andũ nĩ makinyire rĩu handũ harĩa heragwo rĩu nĩ makinyire na makĩnoga they are tired ndũngĩigĩrĩra mũndũ mũrigo mũrigo akinyaga handũ rĩu akauga rĩu rĩ ciigana nĩ cieka atĩa nĩ ciaigana na rĩu ũritũ nĩ ũkinyaga rĩu handũ kona mĩrutĩre ya wĩra biacara nĩ kũhingwo irahingwo tukũ na mũthenya matikira ithuĩ andũ a gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya ũmenye nĩ ithuĩ ene biacara ikũrũka haha kĩanda gũkũ Nyamakĩma thiĩ Gĩkomba thiĩ matuka makũndũ kũrĩa matuka mahingĩtwo ũtukũ na mũthenya mĩaka ĩrarĩho mbere ĩrĩ 3 Nyamakĩma ndũngĩronire nduka kuona nduka ũguo ũrarĩhaga ciringi milioni 2 gudi ura milioni 3 ũmũthĩ ũretio nginya rent ya mweri ũmwe na mũthĩ na nĩ ciraga tondũ andũ aitũ mahinyĩrĩirio makahinyĩrĩrio makarigwo kwao kwega nĩkũ rĩu rĩ matigĩirio Ngai amaririkane na kĩatĩa na maiguĩre tha haya tuyoke Ngai nĩ agũkĩigua andũ we umete village gĩcagi ndĩ village we villager yes na ground nĩyo ĩroiga ũguo ũroiga ground nĩyo ĩrauga ũguo ndĩrauga na andũ 300 mangĩ ya kũigua ũrĩa maraiga the population of Kenya is close to 55 million andũ marauga nĩ anogu haya hena ndeto ici cia rĩrĩ cia ũrũmwe na ndaciona ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ya Daily Nation atongoria makĩrwo matĩe Deputy President Rigathĩ wa Gachagua Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩaria bata wa andũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe bata wa andũ gũkorwo mena ũrũmwe nĩgetha nginya ona mathĩna ta macio andũ mahote kũhũrana namo kana tiguo nĩguo ũngiuga atĩ hau ha ũrũmwe nĩgetha ũrũmwe wĩna muoroto wa kũhũrana na ũndũ ũrĩa ũragia andũ Bwana Kamau ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na rwario rwitũ nĩkĩo station ĩno ya Inoro ĩkuo nĩgetha ĩhote gũkinyĩra andũ aitũ a Mount Kenya nĩguo na Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe rĩgũthagwo na njũgũma kĩ ĩmwe nĩ wega twĩtĩkĩre ngoro-inĩ citũ kuma harĩa ngoro-inĩ citũ gĩtina atĩ Rigathĩ wa Gachagua niwe wina mũthĩgi wa ũtongoria ũmũthĩ that is a fact
twende kana tutikende uria akinyire hau agituika niwe wiho ri is the story for another day. Na history ni turutaga wega muno kumo haria history ya Mugikuyu yanjitie kuma ya president wa mbere, president wa keri, president wa gatatu, wa kana, na riu haria tukinyite muthenya wa muthi gutire mithegi iri ndire yarugamana ndi Mugikuyu nani na no nginya twitikira ati Rigathi wa Gachagua niwe wiho umuthi niwe mundu uria wi irima ngari iri irakua stage umuthi nere irima niwe kuwaga irima niwe ikaga atia kuwaga bona kama utareke ngwire kaundu kamwe na ni ndienda gwita mundu ng'ombe no ng'ombe ya maciara meri ng'ombe ya maciara maigana meri iyo niyo ikamagwo igathomithia ciana iria rikanyuo nyumba nege kama maundu maria mothe mekite atia marabatarania muci ndungitwira uhoro wa mori ona ijega atia ndiri raheo ndume ndinyitetie no no watwira atiriri ati niyo njega muthenya wa muthi ithuothe mauti Kenya ni kwihithirwo tuhithwo na tutiramenya na ni wega muthikiriria umenye mundu uria ungiuka gutwira kwina thina na tuthikiririe ni uria wiriko mundu na tungithikiriria muthenya wa muthi na tuigue uria aratwira ti ungi ni Rigathi wa Gachagua uria akinyire hau ndakwira Kamau is a story for another day ona akinyire hau na njira eno tondu president ni araugire ira kuria Nakuru akira atongoria mahe Rigathi wa Gachagua gitio president arauga ni areheirwo anake akiona ndegucerana anake ke siasa riu kiria kuheana wira uyu akiwa ekunengera mundu wa rikari yake mundu maraiguana ruga nigetha mote gukuria bururi tondu bururi uyu ti muhuthu uguo andu meciragia koguo akera yuthi no atiriri ambitious Mount Kenya na Rift Valley restless gathitira meta restless and ambitious ni mugo gutarwo ni mukuonio tongoria ni undu wa miaka eroka no kuhinda riri muhe Rigathi wa Gachagua gitio giake ahote gutwarithia na mbere bururi we ukwira yuthi no atia na ndirona uri umwe wao ni ndi umwe wa muyuthi Karicho no menye population ya Kenya makiria ma gicunje kia 75 guikuruka ni andu aria nini no nginya twirute gutia akuru aitu Mugikuyu ogiri atiriri mukurugaya onyonie gwika atia kugaya kunyonie kugaya umuthi president wa kana uria turari nake Uhuru Muigai wa Kenya ta muthuri twendete muno ri ni arugamite giti gia president back 2002 ena miaka 41 ni atwikire president ka ndatwikire hingo eyo acoka ukagutwika thutha-ini no ari na thuri ma mutaraga a John Michuki uyu wa Kiamba wetagwo Karume ni etikirire kugia na gutugwa gwika atia gwa kuigwa gwa guthikiriria akiro he muthuri wi mbere he ngari ya irima mwanake horera wina matuko maingi ma gutungata wina iruthano nyingi muno ciroka thutha waku etikiria aria marwiriire bururi uyu magie nafasi mahote kurehe mogaruruku mabe matutware ikinya rimwe mbere ni ugacoka uke ni nguririkana uguo Uhuru ndathikiriria ni athikiriirie aiguire ni atwikire president umuthi tuwe mundu rohekete bado gitio Moi wa Kibaki ni arehire utiganu thiini wa bururi uitu wa munene riu na wana kiaria mekua marika makwa amwe aria urona magithiururuka guku na ndege amwe na marauma bedroom magathie kioro na ndege ni ora mwe magigeria guruma andu marameta villagers to mundu ni ege tupesa tunini simoro mani na maririkana twina andu ingi muno mena indo nyingi guku bururi wa Kenya na matiretira andu matiraruma andu matiramagira kiene metikira gukinyukia kahora na metikira gutarwo na mamenye mena mahinda maingi muno magutungatira bururi uyu mahe andu aria me haria mbere gitio ta Rigathi wa Gachagua aheo gitio kiria gigiake kiagiriire
Tia guthie kumuruta nguo. Tia guthie kumucambia kundu kuria kungi. Na korwo mena maundu mau maraugira matura-ini mangiri maraya kumaugira guku gwitu turi niki. Kwina mahitia manene muno ithu tandu anini. Na ni wega twirute. Uhoro wa gutia mundu uria wi haria mbere. We ni wika mau tugikura. Ona we ugikura. Ni ungiacemanirie na muthuri wa itura ona akuhure giboko. Niguo ka tiguo. Niguo agikurunga agikurunga tondu angikuhura uguo ndaikuhura uguo arakurunga tondu riri ithe waku na ithe wako ni andu arika rimwe koguo ni gukuonereria arakuonereria no ta baba wanyu arakuonereria ki gacira arakuonereria gacira mitugo he undu arakurunga ni mane ndaririkana uguo anake amatuko mara guthikiriria uguo niki ni ihenya riri kuriri inene ria gukinyanga ona ni kurikana riri karisho tene tugigirire ngari ya matatu na matatu ciendio ciari face me wikara muroranite we mwana ni wokiraga giti of course uria mukuro ikarethi of course umuthi gutire uguo urona nginya tuigananirio ni mbeca urona nginya acio ni ara maratindaga magithiuruka guku magithie thoko umuthi ni tondu mena ngari ina kingora marakinyanga nginya nyanya cia tumia thoko aya marakinya manene that is what is happening. Ni rona makiaria mararia na kanua kena ruturiko. Na ndwera tumaririkania undu umwe. Kwina andu mena mbeca nyingi muno thiini wa bururi wa Kenya na mutire mundu metiagira mbeca cio ihuthikaga guteithia ciana cia thini. Mbeca cio iteithagia guthomithia ciana ira itehotete. Mbeca cio mateithagia gwaka nyumba andu aria matare na nyumba. Mbeca cio ni kwaririria andu aria matehotete na maundu maria mangi maingi. Anakia nini ndi umwe wao tukinyakinye kahora. Uronire haha muthenya ungithika bwana Kamau thika mundu ni ekunyita mucingo guo akonereria andu na ti andu igana rimwe aronereria andu ta 300 ciana cia thini ona no Ngai mwega ati yahutirie mundu umwe na mwanake ucio arohuruka uhoro ungiaregeire buruburu mwiri ruturiko tutingitikira na nituraruga maha twita andu anini tugie atiriri andu aria akuru twambe tumahe gitio nigetha matuonie njira na twaga kuonio njira ithu ni kura turite future itu ni gukorwo nini muno tene ndungironire kundu andu anini matiathikagwo but itwikite order of the day matura-ini maitu villages turathika andu nginya miaka 20 25 maundu matonekaga tondu kuite kirumi thiini witu ni undu wa mwisharo tubesa tunini na mitugo iteria itagireire yangi karisho no racira thank you he undu woiga ati ni kwihithirwo mwihithirwo no nyende utheri hau makiria kwihithirwo gwake kwihithirwo atia naki bwana Kamau ri history ndakwira ni njega muno toguo ni kwamba kwiyurania atiriri kiuria kiega nigetha tuonithio ng'ania niwe mwega ng'ania ti mwega ri ng'ania niki eka nigetha uyo atuike niwe mwega ndienda kugweta mundu ndauga ng'ania ti mwega ng'ania niwe mwega ruriri ruru ritu ai kumenyere twi ruriri rwa Israeli andu matire mamenya gikuyu-ini Ngai ni atwendete ni ithuĩ ne biashara ni ithuĩ ne maundu maria maingi wonaga majuma maria mothe meguku Nairobi matatu irakua barabara andu aria othe mathiaga China kugira indo na mabũrũri maria mangi ni ithuĩ mugikuyu na twihithiirwo na njira imwe he kaundu wakorwo wagweta haha kega muno na nyongerere ta kaundu karathiururuka na guku Meru na guku kundu gwitwo Embu kwina kindu gitagwo muguka na mira ni ona bara ire nene hete katiguo ngurie bwana Kamau muthenya wa muthi no chairperson wa kema kiria kiratotha kinene thiini wa thirikari ino twina muthenya wa muthi githiti moshimi wa governor wa Embu Cecily Barire no chairperson wa COG ne governor wa Kirinyaga no minister wa agriculture Dutira fertilizer niguo chairman wa committee bunge ya agriculture no tatwire etagwo mutungana wa Embu chairman wa senate wa agriculture no ndio etagwo Murango wa Kirinyaga niguo iyo ni thirikari kati thirikari adwa
Meru na andũ a Embu mararĩra makĩrĩria u na already niwe ne thirikari kurabatara kuraga gukorwo na mubango mwega niki wa kuhota kumarũĩrĩra tondũ niwe ene thirikari kuraga mutaratara ũcio niki jugi atiriri ni turabatara tuimenye wega ũngĩingira nyũmba mwana Kamau ukore muthuri akirira mutumia akirira na ciana ikirira umenye muci ucio ona ndwagwo ni kwaria kigoro na kimwe gukiria mundu hinga ngeti no thie ndukumariria tigana nao ugitiga baba akirira kao eno mwe wago no ukorwo agiciria what to do na ni muthuri abe atige kurira era mutumia hoikatia ona atiga kurira na atiga kurira ciana cigukorwo hinya gukiria kurira katiguo andũ a Embu na Meru ni murarĩrio no rĩrĩ handũ harĩra murero munyitane ndronire muthenya ũgĩkĩrĩnyaga magĩita kahwa barabara mararĩria u na nĩo ene thirikari rĩrĩa muheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua amwĩra munyitane twarie rwario rumwe nĩ nyumu mũrathiũka na uko mũkĩmugagĩrĩria Ngũreciria mathĩna mau megũcubwo no na megũcubwo na njĩra hana atia nĩguo Karico thengi wĩta mũtongoria mũndũ mwĩthĩ murakirwo mwanyitana ni murarehe ukabira na wewe mundu mwĩthĩ we no kabira ukiaria uhoro wa kunyitana ndirauga ndi Mũgĩkũyũ ona mwana ũrĩa njiarĩte ndĩramuruta kimwana kĩrĩa gĩakwa na iritũ ko ndĩramaruta gĩkũ tondũ ndi Mũgĩkũyũ no korwo ti ukabira ri niki gitumaga tukioya kibandi kiraga kwandikwo namba cia gibandi na iria wahe gicoke kiandikwo Embu Kenya niki kirandikwo ni kuria nyumite niki Githirioni Rari Kiambu County kirandikwo guo niki nigetha ngoro utikero ni ukabira ri cifu wago wakwa Githirioni ri arega go transfer niki atwarwo Bungoma cifu todo ukabira ndure higukaga na andu macemania Mũgĩkũyũ niwe wĩra gwacemania niwe mũkabira Wetangula ni muthenya ũngĩ aracemanĩtie na andũ akwao ma MCA na gũka Kakamega no yo ndirero ni mũkabira no ni Gĩkũyũ kĩracemania maracemanirie hapa harĩ Mũrũthiri marambia kwĩrwo ni tribal andũ arĩa angĩ ni maracemania Cumari no ũracemania ti tribal Coast macemania no ni mena macemanĩtie nginya nikiona marahũra horo wa mũgũka na mĩra manyitanĩte as a team ĩyo ti ũkabira no Mũgĩkũyũ no naguo thĩna wa Mũgĩkũyũ ni Mũgĩkũyũ tondũ ni twagĩire ka element gakoragwo kehombwa na Njoroge na ni very sorry kuga ũguo twagĩire ka element ka kĩndũ gĩtagwo ũiru wona mũndũ ũngĩ harĩa mbere ũkambĩrĩria kũrakara wakirakara niki wona mũndũ ũngĩ nĩ agĩa kĩndũ na kaũndũ kau tũhoe Ngai mũno atũteithĩrie tandũ a Gĩkũyũ wona mwana wa mũndũ ũcio ũngĩ kana mũndũ ũcio ũngĩ hau mbere menya nĩ ihinda rĩake rĩa tũmakinya hau bange mbere na no ahũthĩke kũgucia andũ aya angĩ othe amakinyie ha amakinyie na hau amakinyie harĩa rũgongo thengio Karico ngoda twĩkĩrie tondũ thaigĩre nĩcio icio na he mũndũ wĩtagwo Mbũgua wa Kwanyu Kiambu anjĩra atĩ ngwĩre mũthĩgi wa rũrĩrĩ wĩna Uhuru wa Kenyatta Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ ethe Uhuru magaithanie nigetha nyumba ya Mumbi enyitane Mbũgua kuma Kiambu niwe wandĩka ndũmĩrĩrio wana twacokere tũkũrora maoni macio ma mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua Kiambu mwĩroreri studio twĩna Joseph Karico na wa kuma kũrĩa Rari Kiambu County nĩ arũgamĩte gĩthurano gĩa 2022 kura cikĩaga kũigana toguo nĩ tũracokereria amutita gũkũ kumago Good. Thegio nĩ twacoka mĩtambo-inĩ tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno twĩna Joseph Karico arĩ MCA kũrĩa Rari Kĩrenga agĩcoka akĩrũgama gĩtĩ kĩa MP wa Rari kura cikĩaga kũigana nĩ mũyuthi na twĩna thĩinĩ wa studio na nĩ wakenia Ngamini Mbote mũno Ngamini Mbote Kajiado nĩ mũkenu ranjĩra Kamau Geithia Karico mwĩre nĩ aracira wega tahutia na njĩra nguhĩ mĩario ya Mbũgua wa Kwanyu Kiambu nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũngĩ
Nĩ ari ũhoro wa mũthĩgi wĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ririkane Uhuru Muigai wa Kenyatta ena mũthĩgi wa mũthamaki. No twĩna mũtongo. No twĩna mũtongoria. Mũtongoria kuo. Mũtongoria kuo. Mũtirĩ na vacuum ya mũtongoria. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũndũ ũraheka gĩtĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũririkane. Ona tũngĩenda ũndũ wa development tutingĩũria Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wĩra wake nĩ arutire na akĩrĩkia. Ũndũ ũrĩa rĩu tũrahoya mwega na nĩ ngenetio mũno nĩ deputy president. Tondũ wa mbere nĩ ahoete mũhera. Na gũtirĩ ũndũ mwega ũkenagia Ngai ta kũhoya mũhera. Niĩ ndĩ mũkristiano. Na okohe mũndũ warĩ kĩmaramari thĩinĩ wa Biblia nĩ mũndũ wetagwo Daudi. Daudi o muthamaki. Ini. Muthamaki Daudi arĩ kĩmaramari. Ini. Ekĩte maũndũ maingĩ mũno. No Ngai acũthĩrĩria auga gũtirĩ mũndũ wĩna ngoro ihana yao. Ya Daudi. Na nĩ mũndũ ũrĩa mũno endete. Tondũ Daudi onehia. Ũguo Ngai nĩ endete andũ a mũthemba ũcio. Ona hĩtia. Nĩ athiaga karumu kana thĩiniĩ. Akahoya mũno. Akahoya mũno na akahoya kũrekerwo. Deputy president nĩ arahoire mũrekera gũtirĩ ũndũ hana ta ũcio. Na arathia araria na Ngai. Wĩra witũ ti gũtua kũmũtuĩra kana kĩ. Aca. Wĩra witũ rĩu nĩ kũhoya atĩrĩrĩ. Mũrekero ũcio arahoire Uhuru Muigai wa Kenyatta athikĩrĩrie. Tondũ ihinda rĩrĩa twĩnarĩo rĩrĩ nĩ inini mũno. Haya. Tutihota kuona mũndũ ngĩbona Kamau ũngĩakĩka. Kiwango gĩa gũkinya the second in command. Ta harĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũthenya wa mũthenya. Thengio Karicho. Mbogua auma na maũndũ merĩ, ũhoro wa mũthĩgi na ũhoro wa ũrĩa deputy president His Excellency Rigathĩ wa Gachagua the second in command gũkũ Kenya mangĩnyitana na the fourth. Nĩgetha kũgĩe kĩndũ kĩretwo ũrũmwe wa nyũmba ya mũmbi. No nginya kũgĩe na transition. Na twĩtĩkanĩrie thĩna ũrĩa tũrana twĩnaguo ũmũthĩ nĩ vacuum ĩyo ya the fourth harĩa atũtigire na harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ita rĩtarĩ ndundu rĩrahũrwo na gũcokanĩrĩria ita rĩrĩ kũrĩcokanĩrĩria hamwe. Rĩgĩe ndundu. Rĩgĩe ndundu. Ngwĩra kĩndũ kĩmwe bwana Kamau. Mbogo ititwaranaga hamwe nĩ ũrĩa ciendanĩte. Aca. No nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa wĩkĩ. Wĩ mbere ya cio wa mũrũthi na ngarĩ. Wa mũrũthi na ngarĩ. Na mbogo ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ nĩ ngarĩ na mũrũthi nĩ mbogo ya ndũĩ. Ya ndũĩki ĩrĩa ĩthiaga ika. Mũra ĩthiĩ iki. No ĩgwĩka atĩa? Nĩ kũrũtũnga. Nĩ kũrũtũnga. Rĩu okorwo Uhuru nĩ atwendete na nĩ tũmwendete mũno. Na nĩ araigua nĩ atwendete. Na ndangĩenda kuona rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa mũndũ ũraria rwario rũrũ ndĩraria. Kũrĩa tũrathikirio nĩ makĩria ma county makĩria ma 10 iraigua rũthiomi rũrũ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ former. Ndarĩ na choice ĩngĩ. Tiga gũthikĩrĩria kũrora mũndũ ũrĩa wĩ mbere ya andũ arĩa angĩ ũhetũkĩte. No atĩrĩrĩ Karicho. Mũtakĩmũiguire. Rũrĩrĩ rũrũ ũtakĩmũiguire rĩrĩa meraga. Handũ hakinyaga rĩngĩ andũ magatuĩka mbũra matũ. No wega nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũ no ndĩrahũthĩra ciugo njega ndĩ mũndũ mũtare wega nĩ athuri mũthamaki Thiongo na andũ arĩa angĩ nĩ mandaraga no kwa tũtiaiguire rĩu no tũigue tugaga atĩrĩrĩ ũru no gũcokia kara harĩa kahĩrĩire. Haya, ndero ngũgeithie nĩ villager Mwangi kuma Meru. Villager Mwangi kuma Meru anjĩra kama ũgeithia Joseph Karicho mũno nĩ aracira wega mũrĩa akona future arauga we nĩ mũgĩcagi. Mwangi kuma kũrĩa Meru. Tareke tũrore rĩrĩ we wĩ mũyuthi na andũ aingĩ arĩa me thirikari-inĩ nĩ yuthi. Tondũ ndionete mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ thirikari-inĩ. Thirikari twĩna ya bũrũri na twĩna national icike cia county. Mũrĩ ta yuthi mũngĩenda gũteithĩka atĩa? Mũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa? Maũndũ marĩkũ ũngĩenda kuona magĩkwo nĩgetha Kenyan youth mateithĩke nĩ thirikari ici cierĩ? Ngĩambĩrĩria bwana Kamau nĩ ngwĩrire kũringana na statistics iria ciĩkĩtwo. Gĩcunjĩ kĩa 70 nginya 80 nĩ andũ ethĩ. Na ndiye Kamau ũratarĩrwo wewe wĩ ha ndiũĩ. Ngĩka wĩ mũyuthi. Aca nĩ ndikĩrĩ rĩu kĩrĩa. Rĩu wewe na ndũkinyĩte senior. Aca rĩu ndĩ junior. Rĩu wĩ junior hau ũguo no gũthiĩ ũthiĩte no kũirĩrĩra ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? No gũitĩka tũraitĩka no gũitĩka mũraitĩka. No percentage nene mũno ya andũ arĩa anini
niyo nene thiini wa Kenya Niguo no wathie matura-ini maitu ta kuria gwitu Kimende umuthi rucini thaa ici igiri ungienda anake 300 thaa ici thaa igiri no ukumona awira maikarite matare no ndu mareka okay uthii tura ria kwanyu bwana Kamau uthie Githunguri uthie Embu na matura maria maguthie Githirio ni uthie ku anake maikarite ki oguo theri tukauga atiriri thirikari ni kinye handu ru yambiririe gutap hinya uria wina andu aria anini nema twina projection nene muno cia gwaka mareri na mabarabara na maundu maria mangi na gwikira mai no tutehutia mbeu njithi tuikarire bomu iriripuka na kuhoreria ugakorwo undu umwe muritu muno tondu andu aya ri thirikari nene iraka TVET na technical colleges almost every sub county government ni ciraka vocational center tuyamwe Kamau no maruta wira wothe ciana ciathikia guthoma ciracoka guka guikara matura-ini imwe ikarikia university mwana gathia athoma miaka 7 ndagitari agoka agaikara mucii ucio ungi agatuika ruya agatuika ni thina munene muno tondu ni twagite gutap hinya uria wina andu aya ethi tukera thirikari atiriri na cia matura kahinda riu ni gakinyite mitaratara na mibango iria mureka minene na miega ni ya bata muno no tutingenina mwihoko wa umuthi ati tondu tugakorwo na rucio ritu rugakorwo rurega kwi andu aya anini twamathondekera mawira muthenya wa umuthi bwana Kamau iganda ni kuhinga irahinga magoti maria thirikari ino twinayo muthenya wa umuthi irekira ndirathondeka environment njega ya gutuma iganda ciuke cioneke guku thiini wa bururi wa Kenya iganda icio nicio ciukaga na kuria macinani na nikio devolve system yokire nigetha andu matwarirwo motungata hakuhi nao haria maratwarirwo motungata hakuhi nao ri hau noho iganda cirarutwo Nairobi karutwo Thika igatwarwo kuria kungi macinani nigetha na kiaria me area iyo ri makona kundu kunini gwa gwika atia umuthi Kamau thirikari ndiandikanaga wira andu aria mandikanaga ni private sector niyo marahetwo magoti ma NSSF magoti ma nyumba magoti ma ki makariga wira ukaritwa muno ginya magakorwo ati gutire ginya faida marathondeka neguo na niko turauga thirikari na thirikari nini ida riu nirikinyite kania mbe gucokerie ngatho ndirake na nyumite Kiambu na ni muthuri murata wakwa muno nyendete muno itagwo governor wa Matangi ni araruta wira mwega na ni muthuri hete gitio muno na ni araruta wira mwega muno tukauga atiriri ni akoretwo no ndu arageria gwika na ni mwega ni arahe andu tucui tukurwe na fertilizer na maundu maria mage tobe turanie kiuria giki ni percent iriku irathi kuya tucui na tukurwe ni aciari aitu mwanake ndari handu ndari mugunda twi hamwe mwanake na mugunda acha mugunda ni waithe mwanake ko baba wao no rigira ki bebe icio na ngurwe na njui tukaga program icio irekwo ni magavana ni njega twara Kiambu ni kundu kungi ni njega no tukauga atiriri ndera governor wa Matangi acoke haria blueprint ni ya manifesto yake he kindu kiega muno augite uhoro wigie fegi ya Kiambu ati ni agekira mbeca kigina-ini kiu iya gukombithagia andu itari na nyongerera nene umuthi anake itu na iritu itu matingihota guthii thiini wa sako gukomba mbia neguo tondu andu othe ni maigirire CRB kaundu gaka jenga mundu toka mauonire karehwo ga mbeca ciarehirwo cia Hustler Fund gatumite andu othe CRB mundu wothe wakuire magana matano na magana matatu aya Hustler kiritwo weti wa CRB andu othe me CRB andu ni maikia CRB ni andu othe me CRB CRB iria yahuthikirwo gwika siasa campaign siasa umuthi andu othe me CRB ni ndakigure kwerwo ati mundu wothe we CRB ni akarutwo na gutigakorwo maundu maya andu othe umuthi ni ati ai kuma ciari ginya tona tuni ginya ki mundu wothe ina magana matano na ki na thini CRB umuthi ndungithi gukomba roni bengi aya andu we CRB ndungithie sako to we CRB no mundu ta governor wa Matangi angirehe kaundu kau mbeca cireho ko ni ta kundu mathoko-ini tondu andu mathoko ni mowaine amahe ko ni thoko ni cio-ine ciothe na ni mowaine ta milioni igiri o magakombaga makuge na revolving fund ndocio ni mateithika
makurubu manduthi ni mecetete ni meigite ti andu marabatara gucariria ne ndimonaga mari ginya structure jaga muno yo utongoria wao mwega muno cia no makombanagira icio nini mena cio ni ici mego support ni thirikari matangehota gucimanage ni megutoria ni mekuhota na mundu urenda kwambiriria kaundu taru thirikari ni rauga ni gugwako nyumba na mekuhe andu anini gwaka matirisha na gwaka mirango umuthi nigetha wambiririe ndurabatara capital no gakuhe cuma cia buri nigetha uthii wake uga supply nobody but magikorwo mena handu meguthi kuya resources icio itari na njira ino rito ni mekuhota guthi gucionjorithia o wenyewe magatuike niyo garanta wenyewe kwa wenyewe. Aya, good. Thegio Karicho na ndironete undu ucio wa urehe wega muno ndironete undu ucio ati ni moheo wira wa matirisha mirango na frame na kege yothe no nduri na capital ya gwika atia ukiruta kobia tondu ndikuona uria ungitonya handu ya mundu akuna cuma ume utarihite thiko ici ni ndi mundu tu wa biashara ni akundu ndirarutaga nyinyi wira wako ukora wa gucimba mai na ti undoka kugathiriria hatondera menyano ni mitambo ya kurihirwo no njuge kuria ni ndirakombage ona thiko naite umuthi ndirariha cash ndungikomberwo ni mundu wira ukomba wothe iganda na rema supplier ni wekire atia ni wakinyire muico ni urihe cash we murigo thie. Aya, thegio na ningwe gwatha unyanjera mai ndero andu a miciagaine kuma na Ikuru twi mutambo-ini muno geithia muthuri ucio warari amu ni arashira wega. Monica Maus Salimia Muhesh Karisho mwambie Kosawa wa Bogo Linkwest Insurance Agency ni watu wa message yo na aga gucokeria ngatho. Joe Mudia a villager Karisho arashira uria kuri ona kwanyitana ni ithio twekire uguo tomerire BBN njaga makirega kuigua gacamio ga gwicamura no gagakire ruo gatire ruo bwana Kamaru igurie tukirekia ri mundu wari utongoria-ini agicoka akiuma kurege ikiaga kuigana to ni kura inyihaga muikara uturo hana atia tondu tatwire tondu ni ndi kuona ni urigeria gitiri muthenya omwe hihi na ni ukamenya uria mundu aiguaga wira wa utongoria ti muhuthu tondu mundu wa gutungatira andu a mithemba mingi na uhoro wa gwitwo muheshimiwa ni undu mwe ukoragwo uriyaga andu muno gwitwo muheshimiwa wathi matura-ini wakora cifu agakuhurira ki akuhurira thurutia ungikorwo tebangite nikio rona andu aingi muno mathuritwo ni mathiega into depression ona gwigicunje kinene muno nginya makuaga tondu kindu kia mbere wathurwo wa mbere uri urekaga ndukaye gutiga gwika umenye ni wira ni contract wa heo no eri kana yage kuriniuo na kaigi kuringana na history ya Kenya waji kudariniuo ga contract yoro uguo no ngimenya niguo tondu ni wega kumenyaga nginya time yaku ya ku exit handu umenye ndu anu wa matungatira riu ni ihinda riakwa ria gwika atia na kumeherera ya kweherera nigetha muoe mwana ungi nao meki atia na kia mateithia ucio niwe Wanjiko ungiikara hau uregeire hau itagwo tsunami ugatwara indo ciaku no makaria no matigeka atia matigaga gucokia mari kanirie nawe tene ndirakiona kuria macinani ukona mheshimiwa ni okire kuria thoko gutire na no ihe ciumaga mundu thutha ukwana nginya mundu kihigitangi kuma thutha riu ni ihinda ria kuria kumenya atiriri mahinda maku ni meka atia ni mathira njoki kikiuria kunjirite tutiritaga atia kindu kia mbere no nginya umenyerere wira uyu rutaga keri family yaku is a priority ukoraga andu aingi mathurwa ateti mundu akora mucii either akagea na wangeci na hau ciongi akagea na jeri na hau nake mutumia mandikaga maundu mao ngoro-ini ni ndona ni marathikiriria kindu kia mbere ni uthondeke mucii kuria ugeka atia ukainuka tondu muthenya uria ugacoka wagwa ugacemania na mama kiuma nake agika atia na hindio wambiriria mathina tondu mundu wa mbere unyitagirira muteti o wothe ni mutumia wamwagithia gitio indo ciaku ikunyarirwo na kuja tondu ucio no ngihota gukuhithira indo kiria giothe urageria guthukuma ndwenda uthii indo cia muingi kamucara kau kanini winako reke kama ni jone family yaku to nio magakona we ndagika ya mwisho riu niho koraga riu ateti aingi maumira na kuria nja macoka kuuka me very frustrated na maikaraga ta mundu wa guikaraga ta thia riaga
ikihugaga uturaga wina machungu mandu aria marire mbia ciaku na matia kuheire kura niguo ndakora nginya brother yaku andu aria magwikagira campaign kayo mothe itarahurirwo thimu nginya ni andu aria mekagiro nginya ringi uria wajindire umarauga ni kuria mareka atia kuria marare ni kuria marare ni marikitie wira ucio no nduramenya ni ndi ndiraria matondu ri I have nothing to lose now na ndirera teti uria kwagirire na gukorwo magika atia niguo wifange wega na wimenye kindu kiu kinini kamuzara kau urona kanini ri kabacirire wega wanjiku mutware indo ciake mutetere murehere barabara mai mahe basari kamuzara kau akura heo kanini ri kama neji wega kama nejo ni family yaku kuria ugacoka wona riri wathongomana thengio ndenda riturekererie agikwa no nditakuritie ungenda kwira andu arari ungenda kwira andu a Kiambu ungenda kwira andu a Kirenga ungenda kwira andu arika riaku wina ndeka igire cia kumariria na nindona muthuri umwe nguhegitio muno akinjuria atiriri kahi tugucoka haria hari hotene ha nduriri gucokanirira kuhura aria agi na ukiugaga horo meya macaria kuma Limuru meya arauga atia meya arauga Kamau irakaricwo atiriri Deputy President Rigathi wa Gachagua atuonia na cieko bata wa urumwe wa Gikuyu na njira ya abunge ya Gikuyu kugwithia Finance Bill 2024 iria ikunyamaria ruriri rwa Gikuyu Njuguna kuma Kiambu monanie na cieko na giko kia mbere gikorwo ni kurega Finance Bill 2024 macio ni mawoni ma Mukenya niguo yes Karicho ugo horo na giko no nditakuritie na utige wera andu aya abere ni ndakena na ni njokagiria andu arari Kirenga ngatho muno tondu niyo maheire nafasi ya kuhota kumatungatira undu mwe na kumenyeka na njiri andu arari it is not too late no ndimwendete ni kioneki ndiriona kio na mwihoko munene uria twinaguo riu ni wandu anini twitikire kurungwo ni andu aria me hau mbere itu tuhote gutindika bururi uyu witu na matura maitu na njoke njuge ni wega muno Mugikuyu ndakae kuhuthika kuiga kunina Mugikuyu ucio ungi oko nturenda guthie kundu kuraya oko nturenda utongoria ugatucokerera no nginya tutikire kunyitana na hati atiki kuika atia no nginya tutikire kunyitana aria mena ambition nini na cia ugatwika atongoria thutha ucio no nginya matuonie na cieko ati no nginya mahe andu aria membere gitio tondu ni uwe bururi witu wa Kenya gutire mundu ungicinda gite gia president kana ikare metha-ini ya gutwika deputy president o wothe utari na itago constituency behind you andu makumite thutha waku no nginya kugia na mutongoria umwe andu aria angiothe mekite atia nigetha uhote ku negotiate ungithi ku negotiate ta wina umite ward wiki no nginya unyitane na andu aria angiothe na atongoria othe mekuo tuhote guturana na mbere wa mwico ngirikia muini wa rwimbo inire rwimbo rwega kiuga athuri metagwo itugi to matire ki maundu anake metagwo njamba tondu wa uhoti airetu metagwo ikeno makenagie Ngai no riria maikarite thi ngaragu nene icio nicio cigo ciakwa cia mwisho tunyithane turi ithuothe twenda tutikuhurwo twitikire gucokana na hamwe ta Mugikuyu na future itu ni nene ya matura maitu na ya ciana citu ukirikia biyo ri mundu gwitwo Joshua Githinji wa Mwangi kana Joshua Mwangi wa Githinji aroria tura unite for political or economic reasons or both are very important mundu maingi thiini wa bururi witu kona thiini wa thi masofago politically solve political issues you solve your economic issues niguo nikio twerirwo ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta thurai atongoria makahota gwika atia first electi thurai atongoria mekuhota gusolve maundu manyu economically tondu maundu maingi thiini wa thi masofago politically muthure mutongoria muru muture mwina thina muthure mutongoria mwega maundu makorwo mwagiriire finance bill yes niguo wako wa mwisho abunge twamwira mutikanathie kuhetukia no toguo ugire riu wagucoka ndio magagicoka ku tondu andu ni marakarite magacoka kuri icagi-ini taru kwanyu gicagi kiaku gitagwo atia gicagi kwa gitagwo
The exact praise ni Raini Njeke. Raini Njeke. Raini Njeke. Umete gicagi kia Raini Njeke. Raini Njeke githirioni. Na Mayan kwetagwo mama mathuna nio ikaine muno. Ucio ni Mayan ko. We village wa Raini Njeke. The village wa Raini Njeke. No kuo magoka. Na njuge no wakaga ndo muno ngiri kindu wa village eguo. Twina movement na nini secretary general wayo. Iretwo the Villagers Movement. Na nĩ tũrabanga mũcemanio either Kirigiti kana Kinoru Stadium kana Murang'a. The Villagers Movement ya kuga ũhoro wa one man, one vote, one shillings, nothing less. Like twetwo villagers, but we are going there. Asante thegio reke tukinyie hau wathie gicagi kiu kia Raini Njeke ngeithĩria andũ acio magũciarire na magĩkũrera mere nĩ tumendete na nĩ tumatĩte. Thank you. Ucio nĩ Joseph Karishon wa kuma kũu Raini Njeke village Rari Kirenga county ya Kiambu. Reke tukinyie hau nigetha Pastor Joseph Kinyanjui maigĩre na Njoroge wa Gĩthĩnji matuteithie kũramata mĩciĩ ĩno itũ amuge kugaga mũciĩ nĩ kĩ ndogo niĩ njĩtoka mau aka ng'ethe na titagũkũ kumagwo.